Wekire ũhiki? Aca. No kũnyitithania twanyitithanirie. Gwathire atĩa ta tũhe rũgano rũu rũgano rũu? Rĩu twekire tuonana nake niĩ ndakĩmũria kũrĩa thiaga kanitha. Akĩnjĩra kanitha ndĩna thĩna. Nĩtwagĩthire kanitha tũkĩhoerwo. Rĩu twahoerwo rĩu nĩguo rĩu twerirwo rĩu rĩu mũinũke mũciĩ mũthiĩ mwake mũciĩ. Ĩĩ. Rĩu inyuĩ mwahoirwo mũkĩrwo rĩu ũhiki warĩ ona ũcio no ũhiki tondũ mwakĩhoeirwo na mũkĩrwo rĩu mwĩke kĩ we mũthuri ũrĩa waku arĩ mũkũrinũ? Aca. Aha. Arĩ mũhonoku we? Aca. Ndarĩ ndarĩ mũhonoku we na tondũ nĩakĩnyuaga. Reke njuge reke njuge nĩanyuaga. Ĩĩ. No we nĩ wakĩmwendete? Mũno. Rĩu rĩ njũrie atĩrĩrĩ thĩinĩ wa wa ũtũũro-inĩ wanyu rĩ eh, mũikarĩte kuu ũguo mũikarĩte atĩa na mũthuri waku atanoka kũhurũka? Tũikarangĩte rĩu tũkĩhĩtania nake rĩu ngĩamba gũthiĩ mũciĩ. Mwahĩtania nĩkĩ? Twahĩtania nĩ ũndũ wa kũnyua na na haro. Nĩ egũkũhũra? Kũhũra kũhũra we nĩ ahũraga no no ti mũno reke njuge eh, reke njuge ti mũno no no arĩ mũrũi. Arĩ mũrũi Mũno. no ti mũno. Kuga ti mũrũi nĩ kuga atĩa rĩu tondũ Rĩu kũrũa kũrũa nĩ arũaga na reke njuge na ngauma hau ngathiĩ harĩa ha mũkũrũ ngathiĩ kuo rĩu akerwo tigana na mũtumia ũyũ we thiĩ ũgakome ona rĩu agakoma rĩu akoma rĩu nĩguo nani ngũka ngahingũra ngakoma Na ndegũkũria. Aca. Aha. Mũthenya ũngĩ nĩ ũkũmwĩra nĩ arakũhũraga? Nĩ ngũmwĩra akauga atĩrĩrĩ niĩ ndikũhũrĩte no nĩwona rĩu nĩ njohi. Thank you nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC twĩna CEO wa Fineland Properties Limited wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ndũkĩgeithie mwĩroreri harĩa. Asante sana. Wĩ mwega mwĩroreri wa Ngũgĩ wa Karanja TV. Ha marĩtwa njĩtagwo CPA David Thugu na nĩ niĩ CEO wa Fineland Properties Limited. Karibu sana. Ĩĩ. Twakũrehe ũmũthĩ Genesis Phase Rĩu 2. ĩno nĩyo Genesis Phase 2. Ĩno nĩyo the mega Genesis Phase 2. Thutha wa Genesis Phase 1 gũthira. Yothe sold Rĩu out. rĩu rĩ Genesis Phase 2 nĩ kuga atĩa? Genesis Phase 2 rĩ, wa mbere twambe tũmehe geographically kũrĩa ĩrĩ Ĩĩ. rĩ. Ĩ Murang'a County, Aha. kũndũ gwĩtagwo Kĩharũ constituency. Ĩĩ. Na waigua Kĩharũ constituency, Kĩharũ constituency nĩ kwa MP twendete mũno. Ĩĩ. etagwo Na ndĩmera Ndindi Nyoro. waigua Ndindi Nyoro wa gwĩtwo menye kwĩna barabara ya rami, kwĩna maĩ nginya ma kũrĩma, Yes. kwĩna thitima, kwĩna mathukuru na kĩ, yani no ũke wake gũkũ, Yes. ciana ciaku rĩ igathomaga thukuru O burĩ. gũkũ ciĩkuo nyingĩ mũno Ĩĩ. na kuma Murang'a town gũka haha rĩ twaria ndagĩka 10 less than 10 minutes Yes. gũkinya haha na nĩ kũndũ kwega nĩ kũndũ red soil Neighbors matirakĩona Neighbors andũ. ndĩramona nĩ haha Ĩĩ. we have 50 by 100 plots well beaconed going for 650 na nĩ discount tũraheana Ĩĩ. tondũ project ĩno ndĩrĩ na tofauti mũno na these Genesis other- Phase 1. Genesis Phase 1 rĩu koguo andũ arĩa a mbere ikũmi magũka tũkũmenderia 650 no ũke ũtũ contact you can pay 50% balance ũrĩhe na mĩeri ĩrĩ kana mĩeri ĩtatũ yes Okay, so oguo tũrakwĩra mũrori nĩ ũke gũkũ oguo waigua nĩ kĩharũ menye maũndũ macio mothe nĩ inclusive. nĩ inclusive. Na tũrakwĩ introduce Genesis Phase 2 take advantage of the season gũkũ tũkwĩraga tũrakwenderia broti ti kũndũ ũreterera gũkũre aca tũrakwenderia kũndũ gũkũrĩte koguo no gũthiĩ na mbere no gũthiĩ na mbere na maũndũ mothe nĩ mekorwo me mega. Yes. Namba cia thimũ namba cia thimũ nĩ 0768 88 99 23 waranĩrie na CEO wa Final Properties Limited nĩgetha nawe wĩgĩre mũgũnda na tũgacokia ngatho tugaga invest invest grow prosper, prosper invest grow and prosper ndakũgeithia mwĩrori wakwa njoke kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ ũthiĩte na mbere gũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaũntĩ ya Murang'a gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ twagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩ na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũ-subscribe na njĩra ya gũ-share na njĩra ya gũ-comment cokagia ngatho cia mwanya na tũkoiga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makwa makĩra thĩinĩ wa ũtũũro kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ na kwĩna andũ angĩ mokaga gũteithĩkĩra gũkũ kĩndũ nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the Mũrĩo family the only family with positive vibes twoya mũndũ mweke wa kwĩyaria kwĩitũrũra na mũndũ agaikara kũringana na ũrĩa we angĩona kwagĩrĩire tondũ ũguo nĩguo kũrĩ na ona wega ngũrikania tũgĩthiĩ na mbere na gũtwĩra twĩna andũ metagwo Fineland Ndũka rĩu rĩ rĩu ona ũkĩhoyaga rĩ tondũ inyuĩ akũrũ mũhoyaga kwene nĩ ũramenya gũkũ nĩ kwene Gũkũ nĩ kwene. Mwene. Gũkũ nĩ gwa Fineland Properties Limited. Eh, thĩ ĩno nĩ ya Ngai na indo ciothe irĩ kuo. Gũkũ ndũngĩgwatĩra oro ũguo. Ĩ. No nginya ũthiĩ gwa Fineland. Ehe. Wathiĩ gwa Fineland ũmerere kĩaya gĩa 50 by 100. Ĩ. Wambĩrĩrie process ya kwĩgĩra mũgũnda tondũ na taitũ twĩna cio tamba ũcinyite. Ĩ, ici nĩcio title? Cia mũgũnda ũyũ. Nĩ ndakĩhera ndũkanyitithie. Gũthiaga atĩa mũndũ angĩenda mũgũnda ta Rĩu ũyũ? wenda mũgũnda ta ũyũ rĩ, Ĩ. ũthiaga gwa Fineland. Ehe. Ta rĩu gũkũ twĩna cia cia 50 by 100. Oh! Gũkũ nĩ kwa mheshimiwa Ndindi Nyoro. Ehe. Ũmenye kwĩna maĩ, Ehe. kwĩna barabara, kwĩna thitima, ona kwĩna maĩ ma kũrĩma. Twara kahora kau nĩ tũtiathomire mũno. Ehe, atĩ kwĩna kĩ? Kwĩna maĩ, Maĩ. ona ma kũrĩma, Ona ma kũrĩma. kwĩna barabara ciothe nĩ cia rami, Ehe. na no wake gũkũ, Ĩ. na ũthomithagĩrie ciana ciaku burĩ. Ĩ. Nĩ ibati aya. Genesis phase 1 ĩrathirire. Genesis phase 1 ĩrathira. Akĩona ekũrehera title ici cia phase 1, cia phase 2 akĩrĩ gũka ciũkĩte mũndũ agũra mũgũnda gũkũ. Kaĩ ndĩrarita ngĩnenehaga. Ta ndwara wabici-inĩ, ta ndwara wabici-inĩ. Ngũtwara wabici, no rĩrĩ itanamba gũtwara rĩ, Ĩ. itanamba gũtwara rĩ, Ehe. angĩkorwo wĩ hau ũguo nĩ ũrenda kĩaya gĩkĩ kĩa Genesis phase 2, Ehe. hũra thimũ 0768889923. Twĩna wabici njega na nĩ wĩrĩga gũka kuo. Ĩ. Kũrĩa mwena wa Keno Menta Menta hau Plaza, Ehe. ũke ngoroba ya mbere, ũke F3, woka kũu ũguo Ĩ. tũkwenderie. Ona ũngĩona Ngai ta aikara. No arĩũka. Ngai no arĩũka. No akĩmenyagĩra kũhagĩra mĩgũnda ene. Rekera baba mũnjiari. And number 2 nä wega atĩ nĩ season yaku ya kwĩgĩra na gathimũ kega. Andũ metagwo Phone Prism marakwĩra rĩu no ũhote gũcenjia thimũ yaku. Angĩkorwo wĩna thimũ yaku no ũkorwo ũkĩgũra thimũ legit wathiĩ gwa Phone Prism. Phone Prism magũteithagĩrĩria we gũtigĩrĩra nĩ wakorwo ũkĩgĩra na thimũ ĩrĩa ũrenda na njĩra ya raithi. Tũkwendagĩria thimũ ciothe cia kĩrathi kĩa igũrũ, speaker cia bluetooth, tukwendagiria nginya kindu gĩtagwo tablet cia ciana. Icio ciothe tũragũteithĩrĩria nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wakorwo ũkĩgĩa na thimũ ĩrĩa ũrabatara. Mũciari waku, mũrata waku, mwĩre atĩ kũndũ kũrĩa angĩhota gũkorwo akĩgũra thimũ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, thimũ legit na kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wendia wa thimũ ĩtagwo Phone Place Kenya. Makorwo harĩa Bazaar House first floor, nĩ ũkũmakora kũu ũguo nĩgetha ũkorwo wĩ ũmwe wa arĩa megũkorwo magĩkenera maũndũ macio. Karibu sana. Wekire ũhiki? Aca. No kũnyitithania twanyitithanirie. Gwathire atĩa? Ta tũhe rũgano rũu, rũgano rũu. Rĩu twekirwo tuonana nake, niĩ ndakĩmũrinyũ kũrĩa thiaga kanitha. Akĩnjĩra kanitha ndĩna thĩna. Nĩtwagĩthire kanitha tũkĩhoerwo. Rĩu twahoerwo rĩu nĩguo rĩu twerirwo rĩu rĩu mũinũke mũciĩ mũthiĩ mwake mũciĩ. Ĩĩ. Rĩu inyuĩ mwahoirwo mũkĩrwo rĩu ũhiki warĩ ona ũcio no ũhiki tondũ mwakĩhoeirwo na mũkĩrwo rĩu mwĩke kĩ? We mũthuri waku arĩ mũkũrinũ? Aca. Aha. Arĩ mũhonoku we? Aca. Ndarĩ mũhonoku we na tondũ nĩakĩnyuaga. Reke njuge nĩanyuaga. Ĩĩ. No we nĩ wakĩmwendete? Mũno. Rĩu rĩ njũrie atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa wa ũtũũro-inĩ wanyu rĩ, mũikarĩte kũu ũguo, mũikarĩte atĩa na mũthuri waku atanoka kũhurũka? Tũikarangĩte rĩu tũkĩhĩtania nake rĩu ngĩamba gũthiĩ mũciĩ. Mwahĩtania nĩkĩ? Twahĩtania nĩ ũndũ wa kũnyua na haro. Nĩ egũkũhũra? Kũhũra we nĩahũraga no ti mũno, reke njuge ti mũno, no arĩ mũrũi. Arĩ mũrũi Mũno. no ti mũno. Kuga ti mũrũi nĩ kuga atĩa rĩu? Tondũ rĩu kũrũa nĩ arũaga na reke njuge na ngauma hau ngathiĩ harĩa ha mũkũrũ. Ngathiĩ kuo rĩu akerwo tigana na mũtumia ũyũ, we thiĩ ũgakome. Ona rĩu agakoma. Rĩu akoma rĩu nĩguo nani ngũka ngahingũra. Ngakoma. Na ndegũkũria. Aca. Mũthenya ũngĩ nĩ ũkũmenya nĩ arakũhũraga? Nĩ ngũmwĩra akauga atĩrĩrĩ, niĩ ndikũhũrĩte. No nĩwona rĩu nĩ njohi wagĩkura. Rĩu wĩcika atĩa rĩu? Rĩu nĩguo rĩu rĩu ndonire wega no hoe ũteithio kũrĩ andũ nyone kana no ndeithĩke. Rĩu rĩ nyũmba yaku rĩ, niĩ ndĩrona nyũmba ĩrũgamĩte wega. Nĩ kura yuraga kana atĩa gũthiaga na mbere? Nĩ kura yuraga. Koguo kwaura gwĩkaga atĩa rĩu kwaura? Rĩu kwaura nĩ gwĩthema twĩthemaga na ciana ciakwa. Ngoka haha ngara tũgakomagwo na ciana ciakwa. Ĩĩ. Bethi kwanyu nĩkũ? Waciarirwo kũ? Waciarirwo kũ Bethi? Twambĩrĩrie hau. Ndaciarĩirwo itũra rĩa Wandaka. Kũrĩa kwa mũthuri wĩtagwo Kĩhĩhu. Kĩhĩhu. Kĩhĩhu wa Kairũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu njũrie, rĩu rĩ kũu rĩ, kwanyu mũciarĩtwo mũrĩ aigana? Tũciarĩtwo tũrĩ andũ atandatũ. Niĩ nĩ niĩ mũirĩtu kũu ndĩ wiki. Gatagatĩ ga ciana icio ciothe we nowe mũirĩtu kũu ũguo? Ĩĩ, no niĩ mũirĩtu. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ wathomire? Nĩ ndathomire na ndakinyia kĩrathi gĩa gatandatũ. Aha. Thukuru wetagwo atĩa? Wetagwo Marewa Primary. Rĩu rĩ wakinya kĩrathi gĩa gatandatũ gũcoka gũthiĩ atĩa? Nĩkĩ gĩatũmire ũremwo nĩ gũthiĩ na mbere? Nĩ mbeca ciathire, na tondũ baba nĩendete mũno tũthome, no mbeca ciagai ngĩhurũka. Rĩu rĩ wakinya kĩrathi gĩa gatandatũ ũkĩrwo ũhurũke, wathire kũ wakinya kĩrathi gĩa gatandatũ? Rĩu ndakinya kĩrathi gĩa gatandatũ nĩ ndagĩthiaga kĩbarũa, ngathiĩ ngandĩkwo maid. Ndaima maid. Na nĩ twambĩrĩrie kũrĩa wambĩrĩrie, twĩna time, twĩna mathaa 3 tu ma gũgũthikĩrĩria. Gũtirĩ mathaa mamwe 3 tũgũkorwo tũgĩgũthikĩrĩria. Mũndũ ũgatũhe ũhoro na ihenya, tũhe kahora. Warĩkia rĩ, wandĩkirwo kũ kwa mbere? Nandĩkirwo Nairobi. Nandĩkirwo Nairobi ngĩruta wĩra mĩeri 3. Kwa family fulani? Ĩĩ. Ngiuma kũu. Waima kũu nĩkĩ? Ndaima kũu ũguo nĩ ũndũ wa kũnyonia matharau. Ndathũkũma akandunya mbia. Ndarakũrĩha ciothe? Rĩu ndarandĩha ciothe. Ngiuma kũu. Rĩu nĩguo rĩu ningĩ ngĩcoka ngĩũka ngĩikara, ningĩ ngĩrĩo ningĩ wĩra ũngĩ ningĩ Gakũrwe. Ningĩ Gakũrwe. Gakũrwe nĩ kũrĩa Gaturi? Ĩĩ. Ĩĩ. Gaturi nĩkuo kũguo nakuo ndathire ngĩrera mũtumia mũkũrũ. Mũtumia ũyũ mũkũrũ, reke njuge mũtumia ũcio ngĩthiĩ kuo ndiamenya kana arĩ mũrwaru. Rĩu nĩwona rĩu ndamũrutaga kahinda gake. Rĩu ona rĩu nakuo kũguo nakuo rĩu ngĩremwo. Nakuo kũguo nakuo ngiuma, ona ndarutire mweri ũmwe na nuthu. Nakuo kũguo nakuo nĩ maheire mbeca na makĩndunya. Ĩĩ. Rĩu rĩ, kũu watunywo, rĩu ũgĩcoka rĩu ũgĩthiĩ kũ? Rĩu ndacoka, rĩu nĩguo ndacokire na mũciĩ. Rĩu gũcoka rĩu na mũciĩ, rĩu nĩguo rĩu twonanie na mwendwa ũyũ. Mũkũrutana kũ? Mũkũrutana kũ nake? Tũkũrutana ndauma wĩra rĩu, na tondũ rĩu nĩokangaga na kũu ũguo gwitũ wa Ndaka. Ona rĩu kũu rĩu nĩkuo twacemanirie nake. Ĩĩ. Mwarutana kũ? Tũhe rũgano rũu ruothe. Twarutana nake agĩũka gũcera na kũu gwitũ. Rĩu tũkĩonana nake akĩnjarĩria, tũkĩiguana, tũgĩũka. Kaĩ kaĩ mũikarire ihinda rĩigana atĩa mũgĩkaiguithania? Tũtiaikarire mũno, twaikarire ta mweri ũmwe, tondũ nĩ agĩũkaga akanjarĩria, ngamwĩra no ngũka. Tondũ rĩu rĩ, muonana mweri ũmwe na mambia kwĩrana no mũhikanie? Rĩu nona rĩu ũrata rĩu no nginya gũkorwo nĩ mwendana ũguo. Rĩu rĩ nginya mũgĩkĩrana mweri ũmwe? Niĩ tuonana rĩu mweri ũmwe, ngĩũka tũgĩikara. Rĩu nĩguo rĩu ndagĩire kairĩtu kau ka mbere. Rĩu ndagĩa rĩu kairĩtu kau ka mbere, Ngai ningĩ agĩcoka ningĩ twaikara ci mwana ũcio agĩkũra, ningĩ ngĩgĩa ũngĩ. Ĩĩ. Rĩu ũguo rĩu nĩguo rĩu twathire tũgĩthiĩ rĩu nginya tũgĩkinyia ciana 4. Wĩna ciana 4 rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo mũraruta mawĩra marĩkũ na mũthuri waku? Tũraruta wĩra wa kũrĩma. Nĩ twathiaga na gũkũ gĩtaraga tũkahanda thũkũma. Nĩ twarĩ na macini ĩno ya maĩ ya kũhũra, ya kũruta maĩ rũĩ. Koguo rĩu nĩguo twarutaga thũkũma, tũkahanda thũkũma, mbembe. Ĩĩ, ũguo. Rĩu rĩ na mwakĩendia? Ĩĩ. Rĩu twendia tũgakĩgũra kĩrĩa tũtarĩ ũguo. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo mũraikara nyũmba oro ĩno ĩno? Ĩĩ, tũraikara o nyũmba oro ĩno. Ĩĩ. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, rĩu njoke njũrie, rĩu rĩ, mũthuri acoka gũka kũhurũka, hĩndĩ ĩyo we woha kĩremba rĩ we? Rĩu niĩ niĩ ndohire kĩremba ndĩrĩ o gwitũ, ndĩrĩ o mũirĩtu. Ehe, wohire wĩ mũirĩtu? Ĩĩ. Na ndũrĩ waruta kĩremba? Ndirĩ ndaruta. Ona ũkĩhika rĩ, weka ũhiki rĩ? Ndarĩ onakĩo. Nĩ wekire ũhiki? Aca, no kũnyitithania twanyitithanirie. Gwathire atĩa? Ta tũhe rũgano rũu, rũgano rũu. Rĩu twekirwo tuonana nake, niĩ ndakĩmũria kũrĩa thiaga kanitha. Akĩnjĩra kanitha ndĩna thĩna. Nĩ twagĩthire kanitha tũkĩhoerwo. Rĩu twahoerwo, rĩu nĩguo rĩu twerirwo rĩu mũinũke mũciĩ, mũthiĩ mwake mũciĩ. Ĩĩ. Rĩu inyuĩ mwahoirwo mũkĩrwo rĩu ũhiki warĩ ona ũcio no ũhiki, tondũ mwakĩhoeirwo na mũkĩrwo rĩu mweke kĩ? We mũthuri waku arĩ mũkũrinũ? Aca. Aha, arĩ mũhonoku we? Aca, ndarĩ mũhonoku we, na tondũ nĩ akĩnyuaga, reke njuge nĩ anyuaga. Ĩĩ, no we nĩ wakĩmwendete? Mũno. Rĩu rĩ, njũrie atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wanyu rĩ, mũikarĩte kuu ũguo, mũikarĩte atĩa na mũthuri waku atanoka kũhurũka? Tũikarangĩte, rĩu tũkĩhĩtania nake, rĩu ngĩamba gũthiĩ mũciĩ. Mwahĩtania nĩkĩ? Twahĩtania nĩ ũndũ wa kũnyua na haro. Nĩ egũkũhũra? Kũhũra we nĩ ahũraga, no ti mũno, reke njuge ti mũno, no arĩ mũrũi. Arĩ mũrũi? Mũno. No ti mũno. Kuga ti mũrũi nĩ kuga atĩa rĩu, tondũ Rĩu kũrũa nĩ arũaga. Na reke njuge na ngauma hau ngathiĩ harĩa ha mũkũrũ. Ngathiĩ kuo rĩu akerwo tigana na mũtumia ũyũ, wethiĩ ũgakome. Ona rĩu agakoma, rĩu akoma rĩu nĩguo nani ngũka ngahingũra ngakoma. Na ndegũkũria? Aca. Mũthenya ũngĩ nĩ ũkũmwĩra nĩ arakũhũraga? Nĩ ngũmwĩra akauga atĩrĩrĩ, niĩ ndikũhũrĩte, no nĩwona rĩu nĩ njohi. Rĩu rĩu tũikaranirie ũguo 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 nginya gĩũka rĩu akĩhurũka. Oka kũhurũka nĩ atĩa gwathiĩ nĩgetha ahurũke? Nĩ kũrwara arwarire. Ta twĩre rũgano nĩ atĩa gwathire. Reke niĩ njuge nĩ mũthenya ũcio ekũrwara ĩ, niĩ ndiarĩ kuo, nĩ riboti ndahũrĩirwo ngĩrwo e thibitarĩ. Tondũ nĩ worĩte? Nĩ twahĩtanĩtie na ngathiĩ mũciĩ. Akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra njoke. Nĩ ndagĩũkire. Nĩ wakũhũrĩra? Nĩ noke. No we mwenyewe? Ĩĩ. Akĩhũrĩra na ngĩũka. Niĩ twagĩũka rĩu nĩ twakĩaririe. Rĩu twaria rĩu nake, rĩu akĩnjĩra rĩu mahĩtia macio nĩ atiga. Nĩ atiga haro? Ĩĩ, rĩu nĩ atiga haro. Rĩu ona rĩu ona agĩũka gũkua ndarĩ ũguo. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, gwathire atĩa nĩgetha mũthenya ũcio ahurũkire? Ta tũhe rũgano rũu twĩre nĩ atĩa gwathire na mbere. Reke njuge nĩ kũgũrũ gũkĩgĩa kĩrĩa, gũkĩgĩa gathundo haha. Rĩu kũgũrũ kũu rĩu nĩkuo kwaimbire, gũkĩimba, hagĩtũrĩkia. Rĩu hatũrĩkire hakiuma thakame. Hau rĩu nĩho akuĩrĩire gũkũ mũciĩ. Ona ndaririe ũndũ ũngĩ, ona ndaririe. No gũtuĩka na atuĩka. Mwĩ nake gũkũ hĩndĩ ĩyo? No nĩ agĩtigĩte akĩgaĩra mwana wake, mwanake wake. Akamwĩra atĩa? Mwanake rĩu ũcio rĩu twarĩ nake haha, rĩu akomaga haha. Nĩ akĩmwĩrire igai-inĩ rĩake. Nĩamwĩgaĩra. No hau hangĩ ndaririe. Hau hangĩ nĩ hakĩ? Rĩu hau hangĩ hagũka akiuga we nĩagaĩra mwana wake indo. Kĩrĩa mũgũnda kĩ gĩothe nĩamwĩgaĩra. Na kwaria ũguo no gũkua akuire. We warĩ ho akĩmwĩra? Niĩ ndiarĩ hakuhĩ. Ndiarĩ hakuhĩ niĩ ũrĩa nderagwo nĩ mwanake wakwa rĩu ũrĩa erirwo. Rĩu gũkũ rĩ, rĩu gũkũ mũikaraga nĩ kwaũ? Rĩu gũkũ rĩu tũikaraga nĩ kwa, reke njuge mũgũnda ũyũ ĩ, mũgũnda ũyũ nĩ wa mami. No nĩ akuire. No haha ũguo kuma harĩa ũguo he nyũmba ĩrĩa ya ihiga njoka na mwena ũyũ yatuĩkire no rĩu nĩ plot ya gwakwo. No mwena ũrĩa ũngĩ wa na kũrĩa kĩanda ĩ tũkarĩma. Wĩra mũgũnda kũu, wĩra mũgũnda ũhetwo kũu. Wa ĩka cigana? Reke njuge mũgũnda ũyũ wothe nĩ eka 4. Na tũgairwo mũndũ gacehu. Tondũ rĩu gũkũ rĩu tũrĩ andũ ana. Rĩu ngũrie kĩũria, ngũrie atĩrĩ, rĩu thaa ici rĩ, mũthuri waku rĩ, mũgũkĩmũbanga mathiko? Tũgĩbanga mathiko rĩu tũgĩũka. Nĩagĩthikirwo. Ũragĩthikĩirwo harĩa. Gũcoka gũthiĩ atĩa? Rĩu gũcoka rĩu ngĩũrio rĩu ka, rĩu ngĩũrio rĩu ĩ, rĩu ngĩcoka ngĩrwo njarie mbũri. Ndagĩcaririe mbũri ya kumakaria mũthuri, ndakĩmumagaririe. Hatirĩ rĩu ũndũ ũngĩ rĩu wathire na mbere. Rĩu no kũhurũka twahurũkire mũciĩ ũyũ. Mbũri ĩyo ya kũhurũkia mũthuri ũraheo? Ya kumakaria mũthuri. Nũ wakwĩrire wethe? Niĩ nĩguo niĩ ndaiguire nderwo ngĩcaria. Yarĩirwo nĩ a? Yarĩirwo nĩ andũ a gũkũ. Na nĩ wega, ko nĩguo ũgĩthiaga rĩ, nĩyo family nĩ kĩrĩ maũndũ marĩa ũreka maũndũ. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ta mĩaka igana kuma rĩrĩa mũthuri ahurũkire? Reke njuge mũthuri rĩu nĩ ta hakuhĩ mĩaka ĩna. Mĩaka ĩna tondũ akuire twenty twenty, twenty kĩ? Twenty two, twĩkĩ, twenty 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 six. Nanga akuire kĩndũ twenty twenty, twenty twenty four. 2024. 2024. Koguo ena mĩaka ĩrĩ. Rĩu njũrie atĩrĩ, rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩu ũgĩtigwo wĩ mũtumia wa ndigwa, nĩ mawĩra marĩkũ ũrutaga? Niĩ ndutaga mawĩra ma kũrĩma, ngarĩma mboco, ngarĩma mbembe, Ũguo rĩu ona ona rĩu ona ndona kĩrĩa mbeca ngagũra thũkũma na mboga ngendia. Na rĩu rĩ, kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nyũmba tondũ nĩ ĩkoretwo ĩkiura rĩ, nĩkĩ ũtahotete gũthondeka nyũmba ĩno? Nĩ kwaga mahinya. Mahinya atĩa na nĩ ũragĩthũkũma? Kwaga mbia, nĩ ciagaga mbia. Ũragĩthũkũma ũngĩremwo nĩ atĩa? Nĩ Ta tũtandarĩrie nyite. Mbeca ĩ rĩu ona rĩu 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 mbeca rĩu niĩ ndanyita hakwa nĩ ndwaragĩra mwana wakwa thukuru, kana rĩmwe mwana ũcio akaingatwo agaikara hau ta mweri mũgima. Tondũ athomagĩra kĩ? Athomagĩra Marewa. Aha. Secondary? Junior secondary, grade 9. Rĩu nona rĩu nginya rĩu koguo rĩu niĩ nginya thirĩ ndĩ naguo. Rĩu ũkuithe mũtire ya ciringi 500? Junior secondary. Aca. Ndambĩrĩirie kũrĩ gwĩka atĩ ũcio kũrĩhĩrwo 500. Rĩu nanga rĩu ekũingĩra mwaka ũyũ ũngĩ. O aingĩre, ĩ aingĩre secondary rĩu tondũ ĩrĩa ĩrĩ o primary. Okay. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, rĩu thaa ici rĩ, rĩu nyũmba yaku yambirie kura rĩ? Reke njuge yambĩrĩirio 2020, reke njuge nĩ 2020, tondũ mbura ya mbere ĩkura ĩno ya ĩno ĩno ĩragwo nĩ ya El Nino. Nĩ yaurire. Na tũkĩamba tũgĩtharia kamwena karĩa karagwa. Tondũ nĩko kagwo kaingĩ, kaingĩ kagwaga. Tũgĩgathondeka, tũgĩũka kamwena gaka kangĩ. Rĩu nĩguo rĩu twathire ũguo, tũgĩthiĩ ũguo. Reke rĩu njuge nĩ, reke njuge nĩ Ngai. Tondũ ma, ona nginya kũgwĩrwo, nĩ kĩrĩa, ona nĩwona ona nginya tĩri ta ũrĩa tũkomete hau, ũkamuthũka ta ũrenda gũitĩka thĩ. Rĩu nĩguo, rĩu nĩguo rĩu, rĩu ndorire rĩu nũ ũngĩndeithia na namba yaku, nĩ ndakĩheirwo namba. Rĩu nĩguo rĩu ndacokire ngĩkũhũrĩra, ũkĩnjĩra no nyambire nyambe tuonane na mũnene. Nĩ ndagĩthire kwĩ mũnene na ngĩmũtarĩria. Akĩnjĩra nake no ũthire gwĩ harĩa kambĩ. Nĩ ndagĩthire gwĩ kambĩ tũkĩonana na Karanja ũyũ. Ngĩmũtarĩria, ngĩmwĩra rĩu, akĩnjĩra rĩu ũrĩa tũgwĩka ĩ, tũkũhũrĩra Karanja wĩbange nĩgetha tuone kana nĩegũgũteithĩrĩria na gũgwakĩra. Nĩ twaikara, nĩ twaikara. Akĩnjĩra rĩu ĩ, ona ndĩramũhũrĩra thimũ ĩ, no ndaroya. Rĩu akĩnjĩra rĩu ĩ, niĩ ndigĩra ũndũ ũcio, nĩ niĩ ngũkorwo ndĩ nake. Niĩ hĩndĩ waigaga ndũmanĩrwo kaĩ ũnjũĩ ngĩaka kana nĩ atĩa gwathire? Ĩhĩ, niĩ nĩ kũigua, nĩ kũigua ndaiguire nĩ ũrateithani, nĩ ũrateithĩrĩria rĩu andũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte. Waiguire na ũ? Ndaiguire na andũ arĩa ũmakĩire. Makoiga atĩa? Makauga nĩ monete ũhotani waku na makona rĩu ũrĩa ũmarutĩte kũndũ kũnene wa kũmakĩra, wa kũmaiga wega ũguo. Rĩu niĩ na niĩ nĩndakĩrire niĩ Ngai, Ngai teithia na niĩ ngona mũndũ ta ũcio ũngĩndeithĩrĩria nĩgetha na niĩ hote ngonaga toro ta arĩa angĩ, tondũ niĩ toro ndionaga. Niĩ mbura ĩngiura ũguo nyitagĩrĩra mara na ngundi ũguo rĩu ngera Ngai we ũka rĩu, tondũ rĩu we nĩwe njũĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩ njũĩ, no ũgũtũra ũrĩ o Ngai. No ihinda rĩrĩa rĩgakinya ngona biũ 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 Ngai nĩ ũhete nyũmba ta ĩno, nyũmba njega, nyũmba ĩtekura, ngagũcokeria ngatho. Ĩhĩ wĩyũmĩrĩrie tondũ rĩu ihinda rĩa Ngai no rĩo rĩega. Hĩndĩ gakũrĩra rĩu. Rĩu rĩ. Rĩu rĩ. We nĩ ona ihinda rĩu tarĩkinyĩte. Nĩ ruo gũkoma nyũmba ĩroira. Nĩ maũndũ marĩkũ ũgeraga hĩndĩ ĩyo ũkũroira ta tũtarĩrie? Maingĩ, maingĩ. Niĩ nginya ngarigwo rĩu karĩa atĩa ndekire Ngai, tondũ ndingĩhota kuga ũndũ ũngĩ. Ĩĩ wĩyũmĩrĩrie, Ngai okire. Njiguo. Ngai okire. Tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku na atũma maũndũ mothe mathakare kahinda-inĩ karĩa mwĩroreri wakwa, you can imagine, pole pole mam. Nĩkĩo ndĩmwĩre thĩna nĩ mũru kwĩ ngui. Na nĩ mũini wainire akiuga ũguo atĩ ngui no ĩmĩre waca ĩtige gũkũrũma, no thĩna tiga Ngai ũrĩa wĩ igũrũ atangĩkũruta, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkũruta thĩinĩ. Andũ nĩ maragia ndeto ciaku gũkũ, nĩ maragia mũno. Moigaga atĩa, mwana witũ? Rĩu moragia rĩu nĩ thĩna ũrĩkũ ngoragwo naguo. Rĩu mwana ta ũrĩa wakwa, mwanake ũrĩa wakwa, rĩu nginya kĩraro nĩ kũhoya hoyaga kĩraro, niĩ kĩrĩa ngarigwo karĩte ndĩkire. Rĩu niĩ nginya ngĩmwĩra oke aikare haha tũrĩo nĩ thĩna. Andũ nĩ maragia ndeto cia andũ. Mũno. Mekuga atĩa? Wĩyũmĩrĩrie, Ngai akĩrĩ kuo. Nĩguo. Mekuga atĩa? Niĩ ndingĩhota kuga ma. Nĩ maritũ. Mũno. Wanakinya handũ kona Ngai tagũthũire kana takũmenete? Niĩ nginya ngarigwo kaĩ ndarumire Ngai kana karĩa atĩ ndekire nĩgetha kũnyũrũrio, ũndumũ, kũmenwo, gũcambio, no gũtiagaga. No ũndũ wa nyũmba ĩno. Ngũrie kĩũria kĩmwe. Nĩ ũndũ ũrĩkũ Ngai angĩgwĩkĩra ũmwe wĩigue Ngai nĩ akũruta gĩconoko na thĩna na ruo rũrĩa rwothe ũkoretwo ũkĩgerera? Wa nyũmba. O ĩno tu? Ĩĩ, nyũmba na mwana ta ũcio araingatwo thukuru, nginya ngaga nginya bici ya kũmũrĩhĩra. Rĩu ta rĩu mwana ũcio thukuru na bici ya 1500. Kana gaka ningĩ ndĩratigĩirwo nako kena thĩna wa kĩrĩmĩ. Ona rĩu nginya mbeca nacio ndirĩ cia kũmũtwarithia akarengo. Arengagĩrwo kũ? Ararengerwo kĩrĩa maragwa. Rĩu mwana ũcio oiga mwana ũcio Nĩ kana kanini. Rĩu rĩ, moiga mwanake waku ũcio ũingatĩtwo thukuru, aingatĩtwo nĩ tondũ wa mbeca cigana? Ti mwanake. Nĩ mwanake? Aca, nĩ mũirĩtu. Akaingatwo thukuru nĩ ũndũ wa mbeca cigana? 1500. 1500. Ekũ rĩu? E thukuru, ndĩmũcokirie. Akaingatwo. Rĩu we ũrahoya o 1500? Nya ona nĩ ũte reke njuge nĩ ũteithio wakwa no Nĩ ĩno? No ndeithĩrio mwana ta ũcio na nyũmba ta ĩno na mwanake ta ũcio wakwa kwaga kũhoya kĩraro kwene. Akomaga kũ? Tũkomaga nake, akoma gĩtĩ-inĩ gĩkĩ. Ũcio tu noguo thĩna ũrĩa wĩnaguo? Mũingĩ, no ũcio tu ndĩ naguo. Gũthũkũma we nĩ wĩthũkũmagĩra? Ingĩona kĩbarũa nĩ thiaga, no ndaga ngahurũka. Ĩ nyũmba ĩno yaku tũngĩmĩtharia rĩ, tũhũre mbito, twĩkĩre ndoro rĩ, no wone ĩrĩ njega? Reke njuge niĩ ũrĩa mũngĩona, ũngĩona wega ũngĩnjĩkĩra, no wĩke guo. Koguo na ndũrathũra ona nyũmba ta ĩno ya ndoro? Ona nyũmba ya ndoro ithe to njega onayo, bata nĩ ĩkorwo ndĩroira. Ti njũru. Tokorwo tu nĩ nyũmba yaku kũu ĩroira na kĩ ũguo, tũthiĩ tũmĩone. Tũkuona na nja kana tũkuona na thĩinĩ? No guothe, nĩ tondũ nĩ Nĩ tũthiĩ ũkanyonie nĩgetha rĩrĩ na rĩu rĩ, ndakĩona gũkũ kwĩna thitima. Ndĩngĩaga kĩrĩa thitima tondũ ndakorire gwĩkĩrĩtwo thitima. Ĩĩ. Ĩno nĩ mũnene last mile connection iria cia connectagwo na 1000 na 1000. So rĩu nyũmba yaku nĩ ĩno? Nyũmba yakwa nĩ ĩno. Ĩĩ. Rĩu nĩ kwĩroira? Yuraga gũkũ guothe. Okay, katuone katuone. Haha nĩ ngũ maigĩte. Haha nĩ ngũ maigĩte i. Ah, na nĩ nyũmba thĩinĩ nona rĩu kwaura rĩu haha maĩ megũka hororo. Rĩu kwaura mwĩkaga atĩa? Rĩu kwaura rĩu tũkaga na kamwena gaka rĩu na ciana ciakwa. Rĩu tũkaga. Nona rĩu gũkũ, by the way, haha ũguo rĩu na ĩno na ndĩ andũ no marigwo nĩkĩ akeregete gwĩka, tondũ no ndĩngĩkĩnyita ngũbia yothe nĩ kũgwa ĩrakĩgwa. Kũgwa. Sawa. Thank you. Ona haha no akĩona mwanya ũyũ, mwanya ũyũ wa nyũmba ĩno, na no tũke tuone ona gũkũ. Kũu naguo nĩ nĩ ngũu, nĩ ta ngũu. Rĩu gũkũ, rĩu gũkũ nĩkuo rĩu ĩthiu biũ. Magathama. Ũkoragwo gũkũ maitũ. Rĩu ũkomaga gũkũ kwĩna mwanya ũyũ? Ngũgĩthiĩ naku. Ĩĩ, gũtirĩ kũndũ rĩu ingĩthiĩ, rĩu niĩ no ndĩyũmĩrĩire rĩu na Ngai wakwa. Gĩkĩ ithe ti kũgwa kĩragwa gĩkĩ? Ĩĩ. Ah, okay. Aha, na gũkũ mĩanya, gũkũ mĩanya nĩ mĩingĩ mũno mũno mũno. Mũno. Rĩmwe mũndũ eragwo atĩrĩ, nĩ wega gwĩthekerera thĩna waku indo ndũ wakĩona gũkũ mĩroreri. Nĩ wakĩona mwanya, nĩ wakĩona nĩguo ũrĩa e nyũmba no e nja. But all the same, God is faithful. Rĩu gũkũ waigire wigage ngũ rĩu. Ah, okay. Thank you. Oguo ũrakiuga, you know, rĩu rĩ thaa ici haha nũ ũkomaga haha rĩu thaa ici? Tũkomaga hau twĩ na mũirĩtu wakwa. Ĩĩ, na kairĩtu rĩu na kana kau rĩu ndatigĩirwo. Ĩĩ, naho hau naho nĩ ha mwanake ũcio. Mwanake waku akomaga haha? Ĩĩ. Haha nũ ũkomaga? Nĩ niĩ na kairĩtu kau ge thukuru na kana kau ndatigĩirwo nĩ mũirĩtu ũcio wa. Gĩkondoro gĩaku kĩha? Nĩkĩo gĩkĩ. Haha hatakĩrĩ gĩkondoro haha? Ngomaga ũguo. Haha hatakĩrĩ gĩkondoro, akĩrĩ makũnia ũrakomera? Ngomaga ũguo. Haha nĩho ũkomaga? Ĩĩ. We? Ĩĩ. Mũrĩ igana haha? Tũkomaga tũrĩ atatũ. Gĩkondoro ndũrĩ? Aca. Nĩkĩ? Nĩ kwaga. Hey, you know, mwĩroreri, you know, you can imagine ona haha ũguo, you know, haha nĩho mũtumia ũyũ araiga akomaga haha. Na ũndũ ũmwe wa mwanya nĩ atĩ mũtumia ũyũ mũrona arũgamĩte haha ũguo, mũirĩtu wake nĩ aragĩire kana na arora. Nĩ kũrarorire? Ndingĩmenya kũrĩa arathire. Arorire na aramũtigĩra kana. So you can imagine atĩ mũtumia ũyũ akomaga thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Haha nĩho akomaga, haha thĩ. Ndarĩ gĩtanda, we ndarĩ gĩtanda akomagĩra. Akomagĩra haha ũguo, nĩ makũnia arĩte, arĩkia kwara makũnia agacoka akara gĩcuka, nĩgetha akorwo agĩkoma. Akomaga hau ũguo na mwana wake na kairĩtu kau gake kaingatĩtwo thukuru. Nĩko ũraiga ũguo. Nake mwanake wake tondũ na nyũmba agakorwo agĩkoma haha ũguo. Nĩ wega nguonie na you know, ĩno nĩ thitima. He hĩndĩ thirikari ĩrateithagĩrĩria nginya andũ arĩa matehotete gũkorwo makĩmagũithĩria nyũmba, nake nĩ akorirwo akĩgĩa mũnyaka ũmwe wa gũkorwo akĩgũithĩrio nyũmba. Haha nĩho mũrugagĩra? Ndugagĩra rĩmwe haha kana rĩmwe ngarugĩra kũrĩa riko. Kũngiura kũrĩa riko, njokaga ngarugĩra haha. You can see, ũkamwĩrori, you can see rĩu ĩno nĩyo kitchen yake, ĩno nĩyo kitchen yake. This is now the kitchen. Na ĩno nĩyo araiga nĩ ĩroira. Na nĩ rĩega onarĩo nĩ rĩ see me through. Nĩ wakĩona mabati mayo nĩ marĩkĩtie kũgwa nĩgetha kwaura kũu kũngiura haha mũtingĩhota kũrugĩra. Aca. For the sake ya, you know, nĩ tondũ wa wĩtĩkio ũcio ũkoretwo ũkĩhoya, akoretwo akĩhoya Ngai tondũ nĩ aiguĩte kĩoro gĩake. Kĩrĩa nĩkĩo kĩoro gĩaku? Ta monie kĩoro kĩrĩ ũguo, ta thiĩ ũmonie oro hau ũguo, nĩgetha wone kĩoro hau ũguo. Mwĩrori, sometimes nĩguo tugaga nĩ atĩ Ngai oka, nĩ wega, it is always good to do good nĩgetha rĩtwa rĩa Mwathani rĩkagocagwo na wega wa Ngai ũgathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩonekana. So it's okay, ũka come. Nĩ tondũ wa ũguo na maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega. Nĩ wakĩona nyũmba yake, nĩ wakĩona gũkũ ũguo nĩ kũgwĩte ũguo kũu guothe. Mũtumia ũyũ arahoya tu Ngai, you know, sometimes, you know, maita maingĩ nĩ ndindaga ngiuga thĩna nĩ mũru kwĩ, and there is nothing you can do about thĩna. Thĩna ũgũkorerera. No, you know, you know, you know. Ũndũ ũmwe ngwenda kwĩra maitũ ngwĩre nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ona niĩ gwitũ gĩcagi gwitũ mũciĩ, mami akoma nyũmba ta ĩno. Mami witũ akoma nyũmba ta ĩno. Na Ngai nĩ akũrathimĩte na ciana. Na tondũ Ngai nĩ akũrathimĩte na ciana rĩ, Ngai nĩ egũkwarahũrĩra ũmwe wa ciana icio gatagatĩ ka acio othe nĩgetha agũteithie. Na angĩkorwo maitũ aikara nyũmba ta ĩno na ũmũthĩ nĩwe wĩikaraga wega. Mũthuri ũmwe anjĩrire atĩrĩrĩ, Akĩnjĩta akĩnjĩra akĩnjĩta Ngũgĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, we we Ngũgĩ we tondũ ũkĩgĩte oro ta nyũkwa rĩ, na maitũguo nĩ mũndũ cĩrĩ rĩ, ũmenye inyuĩ no mũtigateithĩka. Ithuĩ nyũmba itũ yahanaga ĩno. Sometimes mũrori nĩ njũĩ nĩ mũrigagwo why am I passionate gũteithĩrĩria na kweria gũteithĩrĩria andũ ta aya. Gwitũ mũciĩ rĩu kwahanaga gũkũ. Tũikara nyũmba ĩhana ũguo na no Ngai nĩ arĩkirie agĩũka. Na njĩra ĩmwe ya kuona atĩ mũtumia ũyũ gũkorwo atĩ ena nyũmba yake, atĩ araigua mbura ĩkiura akarĩra maithori akarigwo nũ ũngĩmuma na njĩra. Ngai nĩ okaga na akahota gũcenjeria mũtũrĩre. So ũmũthĩ ngwenda ngũmĩrie ngwĩre atĩrĩrĩ, Ngai nĩ atũmanĩte na nĩ egũka. Na rĩrĩa ũnyonire ndoka haha rĩu menye nyũmba nĩ ũgĩire. Very soon munene next week you know mutumia ũyũ aingĩre nyũmba njerũ, ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega, tondũ ũguo nĩguo Ngai ekaga. Kwĩriha mũnene, mũnene nĩwe sub chief wa itũra rĩrĩ, na sub chief wa itũra rĩrĩ nĩ njũĩ mwana mwana nake tũkĩgeria gũteithia andũ ngũrani ngũrani gũkũ ũguo. Nĩkĩ kĩratũmire ũthure kĩci ĩno mũnene ta tũgeithie? Mũgeithĩke wa rĩtwa rĩa Ngai, njĩtagwo Pithon Karanja, assistant chief thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Gakũnja. Na mũtumia ũyũ he hĩndĩ ndĩrathiũrũrũkaga gũkũ ngĩkaga listing ya andũ arĩa marenda ũteithio me andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku na marabatara ũteithio. Mũtumia ũyũ nĩ ndareheirwo nĩ mũthuri wa itũra na mũtumia wa itũra, makĩnjĩra nĩ mũhinyĩrĩrĩku na makĩnjĩra ndaikarĩte na mĩikarĩre wega mĩega, na mũtumia ũyũ nĩ mũtige, ndarĩ mũthuri, na mwarĩ nĩ arĩ gakũra na akamũtigĩra mwana. Koguo mũtumia ũyũ nĩ ahinyĩrĩkaga tondũ nĩ waicie barũa kana nĩ arigagwo rĩngĩ egũtigĩra ũ, na mũtumia ũyũ nĩ arabatara ũteithio. Ngĩũka ngĩrora ngĩona ndaikarĩte mĩikarĩre mĩega, na nĩkĩo rĩu tũrakiugire ndĩrakiugire ngĩarie na mũrata wakwa ti Ngũgĩ wa Karanja, tondũ e passionate gũteithia andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku, nĩkĩo ndarichire out. Ĩni. Niĩ na niĩ ndatũngana nake for the first time, nĩ ndatũngana nake rita rĩa mbere, na o toguo waigua mũnene nĩ anjikĩirie mbica ici na anjikĩria mbeca ici, ngiuga o mweri o mweri nĩ mweri nĩ tũgeragia gũteithia mũndũ ũmwe kana andũ erĩ, na mũtumia ũyũ nĩ tũkũmũteithia nĩgetha atige kũrĩra, nĩgetha atige kũrĩra, nĩgetha kĩrĩro gĩake gĩkinye mũico, nĩgetha Ngai amũcenjerie mũtũrĩre, agĩe na mũciĩ na ahote gũthũkũma. Oiga atĩrĩrĩ, we mũnene oiga we nĩ athiaga ciĩ barũa tagĩra mawĩra make, oiga thĩna ũmwe tu angĩenda gũteithio na korwo twahota kũmwakĩra nyũmba ya ndoro tũcoke tũmĩthinge, we ndarĩ na thĩna, arabatara o kwaga kurĩrwo, so we solution tu no ndakaurĩrwo. So kĩndũ kĩmwe kĩega nĩ atĩ rĩu kũ appreciate atĩ Ngai nĩ amũteithĩtie na akamũiga muoyo nĩgetha rĩtwa rĩa Mwathani rĩgocagwo. Ngoro yaku ĩraigua atĩa rĩu? Ndaigua ndakena. Ĩĩ. Onokorwo ti njake, ndaigua ngoro yakwa yakena kũu thĩinĩ. Ĩĩ, rĩu rĩ, atĩ aratũraga ahoete, akoiga njũke gũkũ nake Ngai maya nĩ marutaga wĩra, prayers do. Nĩguo. Ta rĩu ũmũthĩ ndaikara mũciĩ ũguo, ndaikara mũciĩ ũguo nyuma na tũmaũndũ tũigana, tondũ kuma na mĩrũrũngano ndaiga nĩkĩo njũke na haha kĩanda nĩgetha nyone wĩra ũrĩa ũrakĩrutwo na gũkũ ndakĩoya ndĩkĩmũcerere, na ona ndinjũĩ ndũkũĩ nĩ ngũka ũmũthĩ, no Ngai nĩ arĩ njĩra ciake nĩgetha acokerie mũtumia ũyũ mahoya. Maũndũ mothe nĩ mekwagĩra, tũgacokia ngatho. Rĩu rĩ, tũgũgũteithĩrĩria harĩa tũkũhota. Ithuĩ twĩkaga ũrĩa tũngĩhota gũteithĩrĩria. Nĩguo. Tũgũtũmĩre mabundi moke magũthondekere nyũmba ĩno. Advantage rĩu tũgũbatara o tũrabatara mabati, ĩkorwo wĩ hau Ngai no agũteithie, na wĩ hau ũguo the team ya gũ support nĩ mwĩyũĩ rĩu nĩgetha tweherie mũtumia ũyũ gĩkĩrĩro, nĩ tũrute wĩra ũrĩa tũrutaga, wĩra wa Mwathani. Ndĩmeraga mahe mabati, hei mabati, hei thimiti, nĩ tũgũkorogera nyũmba. Nĩ weciria no ũkorwo ũgĩthambia nyũmba yaku? Aca. Rĩu nĩ tũgũkũhe nyũmba ya gũthambia, ũgathambia gũkũ ũguo, ũgathambia ũguo, tũgwakĩre mũciĩ mwega, nĩgetha ũikarage ta andũ arĩa angĩ a kawaida. Nĩguo. O ũguo tu. Amen. So tũgacokia ngatho cia mwanya mwanya nĩ tondũ wa wendo wanyu. Angĩkorwo hau Ngai no akũrathime, tũhe thimiti ĩmwe, thimiti igĩrĩ, thimiti ithatũ, mabati merĩ, mabati matatũ ũguo, you know what we do, na nĩ mũĩ tap kĩrathimo kuma mũciĩ ũyũ nĩgetha tũkorwo tũkĩmwakĩra mũciĩ, nĩgetha thutha wa wiki ta igĩrĩ ũguo kana wiki ta ĩmwe kana igĩrĩ cigũka akorwo na mũciĩ wake, mũtũrĩre wake ũgĩcenjie na maũndũ make matuĩke ma gũkorwo makĩagĩrĩra. So Ngai ekũrathime mũno makĩria. Kĩrĩa ũgwĩka no gũtũhoera, ũgũtũhoera nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie, tũgĩtũhoere. Tũcoke ngatho o rĩngĩ Ngai. Wa Iburahĩmu, Ngai wa Isaaka, Ngai wa Jakubu, Ngai wa maithe maitũ Jesũ mwega. Baba nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwambararia tondũ nĩ wagĩrĩire Mwathani, tondũ baba no arehe ndungata ici Mwathani gĩikaro-inĩ gĩkĩ baba. Ti itherũ baba nĩ wĩkĩte maũndũ mega na magĩrĩire, gĩtuĩke kĩambĩrĩria kĩa baba na ningĩ kĩrĩkĩro kĩega. Reke baba akiumagara Mwathani athiĩ na hinya na athiĩ na thayũ waku Mwathani. Baba kũngĩgakinyanĩra ũndũ ũcio Mwathani, tũgagũcokeria ngatho na tũkwambararia na tũgũtĩe tondũ nĩ wagĩrĩire. Nĩ wacoka wĩka ũguo baba, rĩtwa rĩaku rĩheo ũgoci. Baba twetiganĩria harĩ we Mwathani, macio mangĩ baba tũtanakũhoya nĩ ũmoĩ ona nĩ ũkũmahingia. Ũtatũ-inĩ waku mũtheru wa Jehova Ngai na Roho na Jesu Kristo ũrĩa mũhonokia witũ twanatwĩtĩkia. Amen. Amen. Thank you very much. Maũndũ mothe nĩ mekwagira na ngwĩre gũtirĩ ũndũ wekĩire Ngai. Nĩguo. Hena mũtumia, hena mũndũ warĩ maandĩko-inĩ woragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmĩte mwana ũcio aciarwo ahana ũguo, akĩrwo gũtirĩ mũndũ warĩ na thĩna, ekĩte ũguo nĩgetha rĩtwa rĩa Mwathani rĩgocagwo. Rĩu koguo maũndũ macio mothe ũguo ũkoretwo ũkĩgera maũndũ macio mothe mekĩtwo ũguo nĩgetha rĩtwa rĩa Mwathani kũhingie mũthenya ta wa ũmũthĩ, atĩ Ngai nĩ agagũtũmĩra andũ ũtoĩ moke magũteithĩrĩrie na magũteithĩrĩria nĩrĩo rĩtwa rĩa Mwathani tũrĩa rĩgocagwo. Amen. Nĩ koguo rĩ, ũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai, you know, ũhoe favor ya Ngai ĩgĩe na Amen. ithuĩ. Ta rĩrĩa mũndũ ũngĩ kuoya ibati rĩmwe kana kĩndũ, ta hoya harĩa ũguo, tũheo ibati tũheo kĩ tũgũteithĩrĩrie. Rĩu mũndũ ũranjigua ndĩ Gakũnja, mũndũ no andeithĩrĩrie onokorwo nĩ ibati, onokorwo nĩ mĩcumarĩ, nĩgetha ahote gwakĩrwo. Ĩĩ. Ũrĩa Ngai egũgũteithia in all the ways. So tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno na mũnene tũkĩmũteithĩrĩria ũrĩa tũkũhota o ikare maica ta ma kawaida. You know, sometimes you can imagine gũkiura mũndũ ũrakoma at this season mũndũ ũrakoma ndangĩhota kwĩgũrĩra gĩtanda, ndangĩhota, you know, it's very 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 sad na mattress na heho. Imagine ũrĩa kũrakorwo kwĩna heho especially mweri wa mũgwanja, you know, is very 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 sad, but God is faithful na Ngai nĩ egũtũteithĩrĩria na nĩtũkũtĩ ũrĩa tũgwĩka na tũ Ngai nĩ areka tuone tũtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũtumia ũyũ na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. CEO wa Fineland nake oima na gũkũ ũguo atũcerera. Jambo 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 jambo. Sana. Ĩĩ, tugana na Bethi. Ĩĩ, Bethi nĩwe ũyũ. Ehe. Ĩĩ. Nĩoneka nĩ mũtumia mũhoru mũherenagia nĩ Jesũ. Ũyũ nĩ mũndũ mũhonoku mũno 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 mũno. Anjĩrie anjĩra ahika ahikire na tũkaga gatagatĩ nĩgetha ũkuhanĩrie na irathimo ciambirie gũka gwaku. Ĩĩ. Ahikire na kĩremba. Ehe. Ona makĩona mũthuri wake warĩ ona kĩremba. Tarĩ onakĩ. Na no atũirie. Rĩu rĩ, ũmũthĩ ndĩciria tũke tũke gũkũ nĩgetha tũcere nĩgetha tuone mũtumia ũyũ ngoretwo akoretwo akĩhoya Ngai. Ahana Eunice. Akoretwo akĩhoya Ngai akiuga mũthenya ũmwe narĩ tũgoka gũkũ tũmũteithĩrĩrie. But before ngwĩrĩte nĩkĩ na rĩu nyũmba yake yuraga ta nja. Yuraga ta nja gũkũ, you know, mũtumia ũyũ nĩ mũtumia ũgeria maũndũ maingĩ mũno twakorwo twĩ hamwe nake. Ndũkĩambe ũgeithie mwĩroreri harĩa. Wĩ mwega mwĩroreri wa Ngogo wa Karanja CTV. Amarĩtwa njĩtagwo CPA David Thugu, nĩ niĩ CEO wa Fineland Properties Limited. Thengio nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ, asante sana. Na tondũ nĩwagĩa na opportunity nĩ wega gũcokeria arĩa makĩrũgamire na hĩndĩ ya mũthee. You have gotten an opportunity. Yes. Na nĩ twathire tũgĩkwĩraga pole sana nĩ tondũ wa kũ lose your dad. Yes. It was a very painful moment. Very, very. Ngwĩkĩre gaka ũguo. Nĩgetha ũkĩarie wega. Yes. Na karibu sana. Welcome Asante back sana. wĩra-inĩ. Ĩĩ, ngwĩciria ndambĩte gũthiĩ karibu kanini na nĩ tũracokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa mzee atũhete 72 years na nĩ tũra receive a lot of support from arata aitũ, friends nĩ maratũtũmĩire, nĩ maratũsupportire through prayers na gũtũtũmĩra message nyingĩ mũno cia message of condolence cia gũtũsupport hĩndĩ ĩyo tũrarusĩte our dad na nĩ tũracokeria kila mũndũ thengio mũno. In one way, the small way and the bigger way, ra play the part gũka presence kũrũgama na ithuĩ. Ngwĩciria hingo ĩyo mũndũ nĩ aiguaga ngoro yake nditũ mũno, no wagĩa na arata a gũtuĩka a gũgũsupport rĩ na mahoya maingĩ rĩ, ũkaigua no wagĩa na hinya wa kũ overcome. Na nĩ Ngai nĩ akoretwo e faithful na agatũhe grace. Ndĩraiguire Mother Mary nĩwe warĩ full of grace. She was full of She was grace. full of grace. Ĩĩ. Na ithuĩ ngwĩciria Mwathani nĩ aratũteithirie mũno na aratũhe grace na tũrakĩhota kũhurũkia our dad wega na tũrakiuga akĩro kũhurũka kwega aromama kwega kuraga. Yes. You're right. Yes. Rĩu rĩ, njĩra ĩmwe ya kũririkana mũthee nĩ tũgwakĩra mũtumia ũyũ nyũmba. No nginya. Tuone mũthuri ũcio. Na ngwĩciria nĩ ngũkũririkania rĩrĩ na no wega tũkĩarĩria ũhoro wa mũthuri ũcio tondũ akĩrĩ mũthuri mwega mũno. Anjĩrire nĩ akenire mũno tondũ my dad na andũ arĩa makĩhotete kũ interact nake nĩ mũndũ wendete mũno kũ impact mĩtũrĩre ya andũ mũno. Na the last time rĩrĩa wochire video yaku kũrĩa kwa Kwa Ngũgĩ wa Karanja YouTube, arĩ fan waku, follower mũnene mũno. Nĩ akenirio mũno nĩ ciĩko cia act of good service na gũ support andũ arĩa vulnerable within the community. Rĩrĩa twakagĩra madam ũrĩa Eunice, Eunice, akĩnjĩra, "David, kĩrĩa ngũkwĩra, thiĩ na mbere gwĩka wega na ũteithie mũndũ ũcio ũtarahota ũtangĩhota kana ũrabatara support yaku. Ihinda rĩaku rĩakinya, Ngai nĩ agwĩka atĩa? Nĩ agoka. Nĩ agoka." Koguo nĩ wega na ngwĩciria o ta ũrĩa twerire customers aitũ a Fineland Properties, ti atĩ nĩ tũgũtigana, tũtigwĩka ũũ nĩ ũndũ wa even our dad. Nĩ tũgũthiĩ na mbere gũtuĩka gũkorwo tũgĩ support na program ici ciaku. Wĩra mwega mũnene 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 ũrutaga, ndiũĩ ona ũkarĩhwo nĩ rĩ, no Nĩ Ngai. tũtigire Mwathani agĩkũrĩhe nĩgetha part of our proceeds cia Fineland Properties, tondũ nĩ twamĩkire commitment na tũkuga harĩa atĩ tũcoke tuge gũtirĩ ũndũ tũrĩkaga, nĩ tũrĩmĩkaga sure project-inĩ ciaku nĩ tũrĩgũsupportaga, okorwo rĩngĩ nĩ mabati kana ũrĩa Ngai agũtũteithia tũkahota gũpartner nawe nĩ ũndũ wa gũcenjeria mũndũ mũtũrĩre, tondũ all said and done, kĩrĩa gĩgatigwo nawe kana kĩrĩa gĩgatigwo nĩ legacy kana mĩtũrĩre ya andũ arĩa Twanacenjia. ũteithĩtie. Na to gũcenjia, nĩ gũcenjia mũndũ mũtũrĩre wake, ũkĩmenyaga mũndũ ũcio ũramũteithia atagũcoka na thutha agũteithie. Ũteithie mũndũ ũrĩa ũramenya you're not expecting anything in return. Ĩyo nĩyo the genuine giving. Weheana uge nĩ warathima, no ndũkende gũtinda kũrora atĩ Atĩ bethi bethi rĩ agoka rĩu ũkandeithia atĩ ũyũ. Ĩyo, that's the proper giving. You are right. Rĩrĩa wateithia mũthĩni guoko, rĩrĩa wateithia mũthĩni na support, nĩ Ngai ũkoragwo ũgĩka atĩa? Ũkĩhutia kĩtheithia ngwatio. Ũgĩteithia ngwatio, yes, So asante. rĩu rĩ, bethi rĩ, no mũrendia mĩgũnda, no mũrendia? No tũrendia mĩgũnda na nĩ tũracokeria Ngai ngatho mũno. Ta rĩu ona tiga nĩ harĩa tũrarĩ na kabreak kau kanini, gwĩcia Genesis phase 2 Tũngĩrĩkĩtie. Tũngĩrĩkĩtie. Na rĩu Genesis phase 2 actually nĩ 75% complete, na area ĩno nĩyo ĩtagwo Kambĩrwa, na ngwĩciria no wega ciĩca project citũ tũreka o within O within. the area project iria twĩ nacio, na nĩ njũĩ very soon, very soon nĩ tũgũkorwo tũkĩ launch Genesis phase 3. Ĩĩ, koguo nĩ tũrera our customers arĩa magũkorwo magĩtwĩrorera, Genesis phase 2 ĩtigarĩtie very few plots. Koguo werora video ĩno, make a point ya gũtũhũrĩra thimũ. Projects nĩ plots citũ nĩ cia mũigana wa 50 by 100 na tũrendia 650, ũkarĩha 50%, balance ũrĩhe na mĩeri 2 kana 3, na nĩ kwĩna maĩ, kwĩna thitima, nĩ barabara. Tugaga gũkũ nĩ kwa Kwa Ndĩndĩ Nyoro. Ndĩndĩ Nyoro, MP Ndĩndĩ Nyoro twendete na cina ready title deeds, koguo ti atĩ nĩ ũgoka ũkerwo anga title nĩ ũkaheo hĩndĩ fulani. Wagũra ũkaheo title. Wagũra ũkaheo title. Koguo nĩ tũrera customers aitũ ma take this golden opportunity ya Genesis phase 2 ĩyo almost gũthira, na plot ciothe nĩ njega, ti ĩrĩa ugaga nga iria nĩ cioetwo iria njega, ici ingĩ Ciothe nĩ njega. Ciothe nĩ njega. Koguo wona this chance, tũhũrĩre through our phone number 0768 88 99 23, kana no tũcerere ofici-inĩ citũ ciĩ kũrĩa Mwena wa Keno. Mwena wa Keno, kũrĩa Mentor Building, first floor, nĩ ũgũtũkora kũu na nĩ tũgũtuĩka walk na we nĩgetha ũtuĩke wa kwĩyonera mũgũnda. Tugaga invest, grow and prosper. You're right. Yes. Thank you very much. Take advantage of the season. Nĩguo tũrakwĩra take advantage. Gĩre broti yaku. Na kwĩna andũ marangenia mũno, kwĩna andũ marutaga wĩra makuiga ndonaga atĩ no wambĩrĩrie gũ smart invest na inyuĩ agaikagia 20,000, 50,000, 30,000, mbeca cio ciothe harĩa cigakinya cia mũgũnda rĩ, mũkamũhe mũgũnda. So ona ĩkorwo hau rĩngĩ no ngorwo rĩngĩ tũhote gũkorwo kwĩna ciringi 650, wambie gwĩkĩra mbeca ciaku, wambie gwĩkĩra mbeca ciaku harĩa mbeca ciaku cikaiganĩra, no kĩheo ũkaheo na maũndũ mothe makwa me mega. Bethi nĩ akorwo aheanga rũgano rwake, no nĩ ngwendaga wone gwake mũciĩ. Ĩno nĩ kitchen yake, no akĩona anjĩra gũkũ kwaira ndarugaga gũkũ. Nĩ mbura ĩkiugĩte ũguo, no nĩ ngwenda wone gũkũ gwake. Rĩu gũkũ rĩu gũkũ nĩkuo gwake rĩu. Bethi aranjĩra haha nĩho akomaga. Haha Gĩkĩ ũguo. Nĩkĩo gĩtanda gĩake nako cio kwĩrĩrio haha. Bethi, nyendaga kuonia maũndũ tũgathiĩ nĩgetha ũkona ũrĩa Ngai arutaga wĩra. Mũtũrĩre nĩma. Ĩĩ, nona we ndarĩ na gĩtanda arakomera. We rĩ, haha no kĩrĩa haha no kamũrĩngĩti gake ekĩrĩte ũguo na agekĩra Na gacuka ikũnia na ikũnia agekĩra na ikũnia thĩ. na agakomera haha ũguo. Hau nĩho akomaga na mwana wake na kairĩtu gake, nake mwanake wake akomaga haha haha ũũ. Rĩu kũu nĩkuo maikaraga ũguo, but the good thing about the last mile connection, connection nĩ gwĩkĩrĩtwo thitima. O thirikari ĩno. O ti ĩno Ĩrĩa ĩngĩ. Ĩrĩa ĩngĩ yathira. Ĩno ti ũndũ ĩkĩte. Ĩno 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 rĩ. Tukiuge Ĩno no ndĩkĩte marageria. ndĩkĩte thimo no nĩ marakĩgeria na tũtingĩkĩmaina mũkonyo tondũ rĩu nĩo magĩtũheaga security ya kũhota gũkĩruta mawĩra maya tũraruta. Rĩu ĩno nĩyo sitting room yake no nĩ ngwenda gũkuonia na haha nĩgetha wone. Nĩ tũgacokagĩria Ngai ngatho Nĩma. atĩ ona thengia ya maũndũ marĩa mangĩ mothe eha Bethi rĩu Bethi rĩu gũkũ rĩu nĩwona haha rĩu akomete gũkũ nĩ ta akomete nja na ndigwĩciria gũkũ no akomete nja nĩwakĩona kũrĩa mabati no kĩona gũkĩhana kabisa. Na rĩu ngĩrora rĩrĩ nyũmba ĩno rĩ ndangĩhota kuga atĩ nĩ egwĩkĩra ngũbia tondũ ngĩrora nginya ici rĩu ici ciothe nĩ ngũu njoho ici ciothe nĩ igwĩte. Rĩu haha rĩu ĩno ĩno rumu rĩ nĩ ikare ũguo etereire mwathani nĩgetha oke. Kuga koguo na riũa ndotagĩra nja. Eguo tarĩ akomete oro gũkũ. No Ngai nake nĩ Ngai no mwĩhokeku. mwega, Ngai no mwega. Na ihinda rĩake rĩakinya rĩ, nĩ mũcenjia na mũgarũra wa Rĩu ĩno nayo ĩno yarĩ rumu ĩngĩ. Ĩ rumu ĩngĩ nĩwona nĩ yakĩgũire. Nĩ yamomokire. Rĩu haha rĩu ona e nyũmba nĩ ta arĩ o nja. Rĩu heho gũkũ ũguo haha rĩrĩa nĩ irima rĩrĩ nginya akĩona mĩigage ngũ haha nyũmba ĩno rĩu ĩno rumu ti ta ĩra exist. Rĩu akĩnjĩra rĩu nĩ akoretwo na ihinda iritũ mũno na akanjĩra ũndũ ũmwe tu tũngĩmũteithia naguo ona ndarenda maũndũ maingĩ tume Jabethi ndarenda maũndũ maingĩ we arahoya oro ihoya rĩmwe tu you know ona korwo twamũteithĩrĩria nyũmba ĩno tũmĩkĩre mabati haha ũguo atige kurĩrwo we ndarĩ na maũndũ maingĩ mũno arenda. Kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte njũke ndĩkĩmwĩrorere ndĩmũkore thaa inyanya ngĩmenye ũrĩa akĩhana na Ngai nĩ ekũmũteithia. Nĩ ekũmũteithia na nĩ amũteithĩtie. Na maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Nĩma. So thank you very much ũkĩte kuona gũkũ ũrĩa gũkĩhana na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno andũ arĩa mwĩtĩkagĩra gũtũ support thank you see you are na ĩkorwo inyuĩ mũtũheaga mabati inyuĩ mũtũheaga thimiti inyuĩ mũrũgamaga na ithuĩ nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Kuma rĩrĩa twambĩrĩirie project ĩno ĩno nĩ nyũmba itũ ya mĩrongo 69 69. 69 na nĩ tũkũmũte ndamwĩra o rĩrĩa onire twakinya gũkũ noguo agĩire na nyũmba so ndũbatiĩ gũkorwo wĩna wasiwasi ũbatiĩ gũkorwo ũgĩcokeria Ngai ngatho nĩgetha wĩra wa Ngai na nĩ njũĩ kwĩna andũ megũtũhe thimiti kwĩna andũ megũtũhe mĩcumarĩ kwĩna andũ megũtũhe kĩ nĩgetha nyũmba ĩno by next week ũmũthĩ nĩ by next week kana next week but one agĩe na mũciĩ wake Agĩe na mũciĩ wake mwega. Nĩgetha ũhoro wĩ mwega na maũndũ mothe nĩ mekorwo me mega so tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa ũguo. Thank you very much CEO nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũkũ ona gwĩtĩkĩra gũka kuona wĩra ũyũ tũraruta na gwĩtĩkĩra gũka na gũkũ. Thank you very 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 much. Nake Bethi Ngai nĩ ekũmũrathima na Ngai nĩ ekũmwĩka wega nawe kũrũgama hamwe na ithuĩ namba citũ tũkwĩkagĩrĩra hau hingo ciothe stand with us and tũhe mabati ndĩmeraga o ũguo twambĩrĩria gũkũ within a very short period tũkorwo twakĩrĩkĩrĩria. So God bless you, see you next time. Agaikara atĩa ta mũndũ ũtarĩ na mwĩhoko mũthuri? Rĩu ngwĩciria ndũrĩa gũikarĩte. Gũkũ nĩkuo ningĩ wa ndee. Rĩu gũkũ nĩguo Fineland Properties Limited. Gũkũ nĩkuo Fineland. Ĩtagwo Genesis Phase 2. Ona ingĩona ta waikara Ngai no. No atanagĩũka rĩ. Ndũgĩũke wake gũkũ, we wambe ũke. Mũgũnda nĩ gũkũ thĩ. Mũgũnda nĩ gũkũ thĩ. Ũka woe mũgũnda. Genesis Phase 2 twĩnayo haha. 50 by By 100. Neighbor rĩ. Nĩ ũyũ. Ũcio ũngĩ rĩ. Ũrĩa. Mwakĩhĩtania na ũyũ nĩ ũkũhĩtania na ũyũ. Ndĩrera atĩrĩrĩ, waigua nĩ kwarĩrĩria njoro menya kwĩna bara, Kwĩna bara. Kwĩna maĩ, Kwĩna rami. Na maĩ ma kũrĩma. Na thukuru. Na thukuru. Koguo no wake. No wake. Na wambĩrĩrie gũka ũthomithagĩrie ciana ciaku burĩ. Na ningĩ mũndũ nĩ orũraga ũguo akona handũ hega angĩigithia kĩmwĩrĩ. Gũkũ nĩ Genesis Phase 2 Fineland Properties Limited. Namba itũ ya thimũ nĩ 07 68 88 99 23. Ũhũre thimũ ĩyo warie na CEO CPA CPA David Thogo. David Thogo. Kana oke kũrĩa mwena wa Keno. Keno. Mentor Plaza. Oke first floor. F3. F3. Atũkora kũu ũguo. Ũkore minji citũ hau. Ona ũngĩona ta waikara Ngai no ũrĩũka. Atukuke ainuliwe Bwana aliyetuajiri kazi. Nĩ tũthiĩ. Tũthiĩ. Thank you mũrori wakwa ngoretwo ngĩkũmenyithia ũhoro wĩgiĩ heat pump atĩ mũndũ wothe enda gũkorwo akĩ reduce consumption ya thitima gwake nĩ arabatara mũtũngi ũyũ na twĩna Martin na Martin nĩwe ũkorwo akĩbanga ũhoro wĩgiĩ mũtũngi ũyũ. Mũtũngi ũyũ wĩtagwo atĩa guo mwenyewe? Wĩtagwo heat pump. Ĩĩ. Na to ũrehere mwene ũrenda gwĩkĩra heat pump. Ĩĩ. Nĩ agiĩtwo nĩ mbiri ya maĩ. Mbirũ ya maĩ na ya thitima. No ya thitima. Ya thitima. Ĩĩ, maĩ nĩmo rĩu mekwambia kũmũgia tondũ andũ nĩ megwĩthamba mũno. No mo nĩ manageable. No rĩu thitima nĩ ĩratũmire agĩe na need ya gwĩkĩra heat pump na gũkĩmũthondekera bomba ũrĩa ndakwĩraga nĩgetha agĩe na pressure na reduce consumption. Yani we arenda kũ reduce electricity consumption. Ĩĩ. Ũguo ndĩrenda kuo mũndũ wothe ũratwĩrora, angĩkorwo gwaku nĩ ũrenda maĩ makorwo maĩ maku ma gwĩthamba makoragwo nĩ mahiũ, maĩ maku ma kitchen makorwo, yani gwaku nyũmba gũkorwo kwĩna maĩ mahiũ available na bei bacĩrĩre ĩtegũkorwo ĩ consume thitima nyingĩ, solution yaku nĩ heat pump ĩno. Rĩu gũkũ tuoka installation. Yes, tũgũtuka installation. So nĩ hĩndĩ twakinya mũrigo nĩguo ũcio. Menya gũkũ mĩrigo ĩminaga maũndũ maingĩ. Product nĩyo ĩyo. I think that's the right word. Product nĩyo ĩyo. Rĩu tũgũthiĩ twarĩkia gwĩka installation nĩ tũkũmonia na nĩ njũĩ nĩ tũkũgĩa na very good review. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũyũ mathĩna ma kũrĩhaga thitima na kĩrathi kĩa igũrũ nĩ mathira. 75% of his bill, of her bill or his bill. Maĩ gwake marĩkoragwo me mahiũ all the time tondũ ũrĩa ndakwĩrĩte nĩ ĩrĩ na intelligence control na smart control. Nĩtũgĩthiĩ tũkone ũrĩa ũgũkĩruta wĩra ũyũ. Mũrori wakwa tũrĩa tũrakora ũmũthĩ tũkire gwĩ customer ũmwe witũ nĩgetha tũkorwo tũkĩmwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo heat pump. Nĩno nĩyo heat pump, Martin. This is it. Kawamĩkĩrĩra kũ? Rĩu ndamĩkĩra haha tondũ warĩ nĩ challenge na nĩ maũndũ nĩ mokaga mena challenges, no ithuĩ tugaga we are here to overcome them. Rĩu mũndũ tũramwĩrire ndakamake na korwo ndarĩ ndabangĩte gwĩkĩra heat pump, ithuĩ tũgũka bora nĩ tuone access ya maĩ mahehu na maĩ mahiũ tũmĩige haha. No na nĩ ũrona nĩ kĩndũ very smart. Nĩ kĩndũ very smart na gĩikarĩte na ũguo. Tũgagĩkĩra professionally na ũmũthĩ marethamba na maĩ mahiũ. Ũmũthĩ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mwĩroreri, atĩ mathĩna marĩa mothe marakoretwo gũkũ, kĩndũ kĩa mbere thitima ĩkorwo ĩrathiaga igũrũ, heat pump nĩ ya reduce mũhũthĩrĩre wa thitima aigaga na 75%. Number 2, ũguo nĩ kuonia atĩ maĩ ma gwĩthamba, maĩ ma sinki, maĩ ma gũthambia indo, maĩ ma kila kitu mothe marĩkoragwo me mahiũ na bei ya raithi mũno. That is it. Na ũndũ ũngĩ client ũyũ I think ararĩ na challenge nĩ pressure ya maĩ na nĩ twa solve that problem. Rĩu pressure ĩ igũrũ na maĩ nĩ maraflow wega na rĩu magĩeterere magĩthambe. Rĩu ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũyũ ũhoro wĩgiĩ maĩ gũkorwo atĩ gũkũ ti mahiũ thĩna nĩ wathira mũico, nĩ wakinya mũthia. No, gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ agatwĩra ũhoro wa maĩ. Haya, njũrie atĩrĩrĩ, kĩũria kĩngĩ ngwenda kũũria nĩ atĩrĩrĩ, rĩu maĩ maya rĩ me connected gwĩ sinki ciothe cia nyũmba ĩno? Shower ciake ciothe, sink ciake ciothe, nginya kitchen. Nĩ maĩ mahiũ. Na nĩ ĩra reduce, ithuĩ kĩndũ harĩa twenda kũigua nĩ kũ reduce cost. No ĩrĩ mathi kwĩ ici. Tondũ nĩ mandũmagĩra ka message. Icio ingĩ nĩ ndwarĩ ho tũgĩkĩra. Ĩno wĩho rĩu tũgĩkĩra. Nĩ ndamĩona. Nĩ wamĩona. Ekũndũmĩra bill yake ya last month na mũico wa mweri nĩ akandũmĩra. Nĩ ngaciana. Yes. Ũguo nĩ kwa heat pump ta rĩu institution ta thukuru, mũkawa, yani large mathibitarĩ mangĩamba gũkorwo tondũ menye mbeca nyingĩ mũno cikoragwo cikĩhũthĩka harĩ kĩndũ gĩtagwo thitima. Thitima na maingĩ na thitima nyingĩ ihũthĩkaga kũhiũhia maĩ. Ũguo nĩ kuga nĩ atĩ mathĩna macio nĩ moka mathirĩte. Mũndũ angĩenda mũmwĩkĩre heat pump ũngĩka atĩa? Kwa mũhiano hena customer ũngĩ ta rĩu gũkũ thaa ici twĩ gũkũ mwena wa gwĩtagwo atĩa? Mombasa Road. Mũndũ rĩngĩ ũngĩka atĩa nĩgetha mũkorwo mũkĩmwĩkĩra heat pump? No kwenkwaya nĩgetha tũmenye na showers cigana ciake nĩgetha tũkĩmũ guide accordingly tondũ rĩu no ta ũyũ ekĩrĩte a very nice one a 200, ndarenda gũtinda agĩkĩra ĩyo ya 300 and this is more than sufficient for this client. So twĩre shower ciaku nĩ cigana, tũkũhe bei, tũke tũ install na we nĩwona ũrĩa tũwagĩa na challenge nyingĩ nginya kũmũthondekera plumbing system yake ĩkorwo ĩ njega. Ta tugaga ithuĩ nĩ ithuĩ twendaga gũkorwo tũkĩ install the heat pump nĩgetha ndũkanatwĩre ndĩraruta wĩra wega. Ĩngĩgĩa challenge, especially ĩngĩgĩa challenge ũngĩthiĩ na mbere na kũmĩhũthĩra? Niĩ ngwĩraga for the first 2 years it's guaranteed. It's guaranteed. And thereafter is also guaranteed. But in case of physical damage, kana tarĩu kĩndũ tarĩu nĩ nina kĩndũ gĩtagwo magnesium, which is lifestyle ya nĩ 12 years. But ikituka 40 before then, we have the spare parts and we do repair. Yes. Mũndũ angĩenda kũmũkinyĩra gĩkorwo ĩ hau ũguo no wende kũ reduce mũhũthĩre wa thitima gwaku, angĩkorwo kũu no wende gũkorwo atĩ wĩna maĩ mahiũ kũndũ guothe, angĩkorwo wĩ hau ũguo no wende gwĩkĩra heat pump, mũndũ angĩmũkinya na njĩra ĩhana atĩa? Atũhũragĩra namba cia thimũ 0722 470 588. O rĩngĩ. 0722 470 588. Uge nĩ ũronire mũtũngi wa gũkorwo tũkĩhiũhia maĩ naguo nĩgetha gwaku mathĩna ma thitima ũkorwo ũkĩrĩha mbiru ya igũrũ ũkorwo ũthirĩte, na to ũguo, ona hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ mũtũngi ũigaga maĩ me mahiũ throughout. Tarĩu ndamwĩra ũmũthĩ methamba ũmũthĩ methamba na maĩ marĩa megwĩthamba namo matige mamaka nĩ digiri cigana, makamakora me digiri icio rũciũ rũciũ, yes. It is as easy as we are explaining. Yes. Thank you very much. Take advantage of the season or take advantage ũhũre No thimũ. ndĩmere kaũndũ kangĩ kamwe. Ĩĩ. Mũtũngi ũkũhiũhia maĩ, tarĩu gũkũ kwa mũndũ ũyũ kũhiũhia maĩ marĩa mekũhota methambe naguo nĩ ta mũndũ ũmwe angĩingĩra shower ĩmwe ethambe nayo, yes. So ta kuga rĩu shower ici ingĩ ciothe citirĩhũthĩkage, rĩu mwaki ũrĩa marĩhũthagĩra nĩ wa shower ĩyo ĩmwe. Ĩmwe. Ah. Na mararĩ na shower inya, yes. Ũcio mwaki ũcio nĩ asave mwaki. Nĩ asave mwaki. Thiĩ mbeca icio, thiĩ ũgeke ũndũ ũngĩ nacio. Thank you so much, Martin. Karibu sana. Araniĩ na Martin ĩmwe kwa ĩmwe kũhetũkĩra namba ĩyo ya thimũ nĩgetha nawe tũgwĩkĩre system ĩno nĩgetha maĩ gwaku maikaraga me mahiũ, reduce mũhũthĩre wa thitima. Tũraiga ũrĩa tũngĩhota kũ reduce any coin na njĩra yothe tũngĩhota gwĩka. Take advantage of the season. Ĩno nĩ heat pump tũgwĩkĩre gwaku maũndũ maku makorwo me mega. Ĩyo namba ya thimũ, hũra hau ũguo tũkũbange onawe wĩikare wĩ sawa. Thank you very much.